mukoroni atwiririe atiriri ndo cirangemenya ucio kumuria ciuria ucio ugana kumutara ugo muramutara mukamutara maundu I maundu maingi maundu maingi na ne mundu kuririe ucio ne mutumia mukuru muno ri by the tumitaga by the By the way. Tamuire ndaraigua amire tena ni ni hede damia Wemwega nikwenda kunyita ugeni guko kwa Promito nitora kujita kwa Jimmy Kagoni na guko twaega migunda ya andu na cia ciandu tukamatua ene manyumba magukomborithia maguikara ona mangi makwendia kwa ngerekano nyumba ino iha mwena wa Kiambu uyu ni mundu watuheire mugunda wake endaga twake nyumba cia gukomborithia bedsitters na one bedroom share vacant ndari na mbeca ciothe cia kuruta wira ucio no ni angiahotire gwetha 30% na ithuĩ tũmũkombithie ta mirioni inyanya kana mirioni kenda nĩgetha tũmwakĩre tũkĩambĩrĩria wĩra ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ĩno tũgĩthiĩ na mbere ĩprogresete na mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie nĩ kũheana tũraheana nyũmba ĩno ũguo nĩguo tũngĩka na kĩa gĩaku ũngĩtũhe ũkohingũre construction account na ithuĩ kana tũhũrĩre thimũ 0729-506-506 ũtuonie kĩa gĩaku mũgũnda waku na ithuĩ tũgũteithĩrĩria gwaka na kuogo ku family ino gyoke gitonya mugunda wao we mwana wa guko mwana wa Kitengera magitwara ni mekwenda gwaka nyumba ya bedroom ithano nene kuigana matonia kia matingehotire kuongania mbeca ciothe cia gwaka nyumba ino tori uramera no ni mahotete ku raise that a percent makihigura construction account na ithuĩ na ithuĩ tũkĩmethera 70% ya mbeca icio ingĩ ciothe rĩu nĩ tũmakĩire mũciĩ ũyũ wĩrĩ kũheana no wĩ at 90% nogo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka na kĩa gĩaku ũngĩũka ũhingũre construction account wambĩrĩrie wethe 30% kana wambĩrĩrie kũiga mbeca o kahora towards your 30% ithuĩ tũgwethere 70% tũcoke tũgwakĩre mũciĩ ta ũyũ we wĩigĩire mũciĩ ta ũyũ tondũ bamĩrĩ ĩno maikaraga diaspora na merĩndĩ kũritaya marenda gũka kũihurũkagĩra mũciĩ wao ũrĩa tũrĩkĩtie gwaka na njĩra mũthemba ũcio tũhũrĩre thimũ at 0729-506-506 kana twandĩkĩre email info@promitoltd.com ũtwĩre nĩ ũkwenda kũhingũra account tũgũteithĩrĩrie tũkuonie ũrĩa makinya macio mangĩ tũgwakĩre mũciĩ ta ũyũ rĩu mĩeri ĩtigarĩte thikũ ĩtigarĩte nini aya nĩ tũkũmanengera mũciĩ wao nĩgetha mambĩrĩrie kũhũthĩra matigwo makĩrĩa o kahora kahora tũmahete kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtano ĩrĩa marĩrĩhaga o polepole nake customer ũyũ nake nĩ endaga nyũmba yake ya guest room gwake mũciĩ agĩũka agĩtuonia kĩa gĩake gũkũ ona kwĩna mwena wa Kiambu ndarĩ na mbeca ciothe hamwe no nĩ angĩahotire ku raise 30% na ithuĩ tũmũkombithie 70% ũmũthĩ ũyũ nyũmba ĩno yake we are at 80% done nĩ ndĩ tũreka wĩra wa plumbing na fabrication cia matirisha na cia mĩrango nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie wĩra ũcio ũngĩmĩrũthĩrĩria rĩu nĩ nyũmba ĩigĩte na nĩ kũrĩkĩra ĩrarĩkĩra mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ haha tĩrarĩ nyũmba na rĩu nĩguo tũhotete gwĩka orona mbeca nini cia 30% ũguo nĩguo tũrakwĩra tũngĩka na kĩa gĩaku tũhiũrĩre thimũ 0729-506-506 kana twandĩkĩre email ũhingũre construction account ũtuonie kĩa gĩaku na ithuĩ tũgũteithĩrĩrie na njĩra ya mwako tũgwakĩre na tũkũhe ũtigĩrwo ũrĩhage o kahora to nyũmba nene twakaga cia mabeca maingĩ ona nginyagia arĩmi anini nĩ abacĩrĩre ũyũ nĩ mũciĩ wa 3 bedroom mwena ũyũ wa Kisio Kimau mweneguo okaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya agathiĩ gwetha mĩkawa ya gũthiĩ gũkoma kũndũ na kũndũ tondũ ndarĩ na kũndũ gwa gũikara no arĩ na kĩa na ti kĩmwe ona ti igĩrĩ ona ti ithatũ agĩtũhe kĩmwe gĩake agĩetha 30% tũkĩmwakĩra na tũkĩmũdesignĩra mũciĩ ũyũ wa 3 bedroom ũrĩa twakĩte wĩ wa flat room atĩ ona angĩenda gũkongerera thutha-inĩ no ongerere nyũmba ĩno yambate igũrũ rĩoguo tondũ nĩ tũmĩkĩrĩte columns cia kũigana na nĩ kũhota kũnyitĩra nyũmba yake ũmũthĩ ũyũ rĩu plot ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ
umuthi uyu riu ni muci na nguyu angiuka de kufatara guthi mikawa ini ringi tondu ari na gwake na de kufatara kuriha mapesa maria mothe ari haga mikawa ini ugu ni guturakwira utungika oro nawe tuonie kia giaku whether that a percent to the quick construction account to gwakira kamuci ta gaka gatha kana kega ugaikaraga na andu aku kana wi guku Kenya kana uikaraga nja kana uri ugikorwo gitanya kwenda gukahuthira kana ona gukomborithagia riria wi na ageni mokite tuhurire thimu 0729-506-506 kana twandikira email info@prometolimited.com uyu nake Ed ari na migunda miingi haha na niendaga gwaka niarigagwo uria angika na cia ciake nigetha ciambiriria kumuhe value na o athie kwendia akaigua cia ici itirirongerera mbeca oro na hanini agituhe cia ciake tumwakire nyumba cia kwendia agietho that a percent icio ingi nacio tukimufund riu nyumba ino nituriikitie na ni available na ni ambiriria nginyagia kurio ni aguri ake aria makenda kuhuthira Le mugundo uyu ndarawendia mbeca iria meragwo o uria angiathukumire faida ya 200,000 kana 250,000 riu ni kumwongerera mbeca muno makiria akiendia ri nyumba na uguo ni gutuikaga na value addition tumuhete kahinda-ini ka miaka itatu akorwo ahota kuriha 70% iria twamukombithirie iguru ria mbeca iria we ahotire kuruta no account yahingurire akiambiriria gucevu oro pore pore na riu ari na mucii wirindi kia giake ti kia 1.5 anymore riu ni kia mbeca nyingi tondu hena value and that is what we can do Ntino approach yako. Tuhurire thimu 0729-506-506 kana twandikire email info@prometolimited.com. Nyumba manene twakaga ma gũkomborithia na ma gũikara. Ona nginyagia gũkũirigĩra broti yaku nĩ tũteithagithia gwĩka ũguo. Ta ũrĩa ũrona broti ĩno ĩ mwena wa Kamakis, kana ĩno ĩngĩ ĩ mwena wa kũrĩa Banana, Kiambu. Oronaya mokire makĩhingũra construction account. Magetha that a percent tukimahe mwaka ũmwe marihage 70% o pore pore. Rĩu broti ciao ni secure na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na ndangĩtigĩra atĩ no ĩyo tondũ ti njirige. Ũguo nĩguo tũrakore tũngĩka. Angĩkorwo wĩna broti yaku ĩtairigĩte, arĩria Prometo. Ũtũhũrĩre thimũ 0729-506-506. Kana twandĩkĩre email info@prometoltd.com. info@prometoltd.com. Otwere ni ukwenda tukuigirire kia giaku nigetha gitikage kuiyo wikore macira-ini ugicira ni tondu andu ange moete broti yaku urabatara mbeca ciothe waigura construction account no whether that a percent ya cost yaku kuirigira tukurikirie riu aya metereire tuthie kinya riu ringi ya kwambiriria kumakira no broti ciao gutiri mundu ungiia ndakugeithia murori wako wanjoke kunyita ugeni thiini wa tabara ito ya muthenya umuthi nimeko wako nitinamba kuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugiika na kuru kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ninjitwo nguwa karanja MC mumbui wa mbere ya marigu uratwamukire imwe kwa imwe kuma Gesmec Rehabilitation Center na CEO wa Prometo tikumurehe tumurehete kuo tuoka nake coke tuiruke Tikobora hetu borete kuro kero gukoka tu doke tu tukiru kyoguo. Aro wata kuga kai tukurehete. No andu ri arwaru meciria. Andu ni arwaru meciria. Andu ri arwaru meciria. Andu ni arwaru meciria. Na mundu ni akwenda gukoka na ugaikara ta gukoka gwa ni ti njohi. Ti ndo icio ingi. Mwi handu mungihe handu itreciria maundu mungi njoke njikarire ugu. Ndaya guhoro wa karugano ka muthembo ka muthuri umwe. Ka jau. Ya jaru okora gora je atera ira ge kate ikiboja bodro bi ori oki anda igwa ga hete ri ari aci ta jau ya bru wa juragi kari ko ya bu ogaga eh story for another day eh gukwira go horo andu gukwika ati meciria kurora meciria Muthuri agathie mundu akorakuwete maundu maingi makamuhota muthuri agathie petroline agathie karugamia ngari akauga ni ikirwo maguta ari na thimu araria nayo akihoria na wake no era jikira maguta ihoria akauma akiaragia na thimu agathie agathie na agathie na agatiga ngari na agatiga ngari agathie agaikara mukao na agathie agetia cai na kabiriria kunywa cai gugoka andu angi ati makienda guthii nirio ririe ngari yakwa iku akiririkana ndimitigirio petroini ikinywa maguta riu ri ikone agithire na safina ndiraruruma ri
you can ona ni undu he handu hega tondu ni ngioirwo ni mundu nginethie na ngari twarithio no cio athie na ngari riu giuka ukorauge riku wagire ungifuata ona he ndino yari ri ndino kwae na musimu wa burari hena muthuri aikarite uguo ri ngari ni yake akioneka bura ehe irire torawaji Isi ngana mwoi Eh butu ye diri dere to Ke gura gara ki bara go gura go yo ke tari Ni maji Ike baja na kire ke Ike baja re Ni maji Ado de yarwaru Edio bura ra irite ri. Ora ndira tu bejo. Ndi aturwaria. Na ndigira kuro hera bu ti werega kunjandikira atiriri. Ndiro kwa era bairi. Buthuri wake ukakara akarara broti deiba. Akabura te na irofia hige yo ri bai. Riu ni ndagu tuba ciara rucide kiroko ithie nduka. Sikamwiraga baba we mwega na sigeithikire. Ni maji. Ora baji batuoretie. Iratu katya nirakire. Irakire. Rei ditira bia. Rei ndiri ndo si yakire wonikire wo. Ni andu macokererie maundu. Andu macokie buture wa kwa kaida. Eh madam. Tuika ita budo bariki asi. Eh ni turorite. Eh. Tugeithie ngwenda kumugeithia muno eroriria tabarira ngugwa karanja o haria hothe muri ngwenda kugeithia eroriria itu kuma kure mwena wa China ngwenda kugeithia eroriria itu kuma kure mwena wa Australia Korea Perth Sydney na matura maria mangi mothe mwena wa Australia kure mwena wa Middle East mafururi mothe Tel Aviv Jerusalem Dubai Gulf yothe ngwenda kumugeithia andu a Korea Canada andu a Korea America andu a Korea Europe yothe ni ngwenda kumugeithia muno no na andu a guku Africa kuma kuria Cairo ni turi eroreri kuria mwena wa Cairo na ni ngwenda kugeithia na andu aria tukoragwo na guku bururi-ini witu wa Kenya na andu a Gulf na guku gwitu Kenya county of the 47 ndimurehere ngeithi cia aruti aitu a wira aria tukoragwo nao my engineers contractors project managers na andu othe a kuma kuria gugwitwo Promito Limited ithuĩ tũrĩ o kũrĩa Pension Towers no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ no tũratindĩka ũhoro wĩgiĩ wa mĩako kũndũ gũtiganĩte na no tũrathiĩ na kwĩra mũndũ wĩna kĩa gĩake na nĩ akwenda gwakĩrwo please ahũrĩre Promito atuonie kĩa gĩaku na ithuĩ tũgũteithĩrĩria ũhoro ũcio ũngĩ wa mwako kwaga biũ ona nawe gaitũka atuhurire maji ehe atuhurire thimu utuonie kia giaku toria kahari akoragwa kimuonia nyumba ici ciothe kahari akoragwa kimuonia turakira andu no andu matwihokeire ciria ciao magetha 30% thutha wa kuhingura construction account na ithuĩ tũkĩmakĩra nyũmba rĩu mũndũ arĩ gwake kana nĩ arona nyũmba yake ĩgĩrĩkĩrĩria gũtuĩka nyũmba na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa partnership ĩyo na wĩra ũrĩa mũtwĩhokagĩra na wĩra ũrĩa tũkoragwo na nĩ tũkwĩraga angĩkorwo na hihi nĩ kwenda ũrenda kũrĩkĩrĩria nyũmba ona okorwo nĩ wambĩtie gwako kĩaga mbeca ciothe oro na ũcio nake nĩ tũgũteithĩrĩria wĩra ũcio tũgwĩkĩre approvals tũgũcorere nyũmba tũgwĩkĩre BQ ona ningĩ tũgwethere tũgũsupport nginyagia na mbeca cia gwaka tũnginyagia wethe ciothe nĩgetha wĩ ũtigwo ũgĩetha icio ingĩ cia gwakaga o porepore of course o ta ũrĩa ngũgwakara nja mũmenyithagia nĩ atĩ no ũhingũre construction account na wambĩrĩrie gũcĩbu o porepore o porepore tondũ andũ aya aingĩ twakagĩra nĩ mũndũ wambĩrĩirie gwĩkĩra mbeca o kahora o kahora na amwe ao arĩa tũrarunchi project mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩka ũguo please ĩtĩkĩrai gũtũhũrĩra thimũ twĩ kũrĩa Pension Towers na baitũ ya thimũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506
otari ngide kimwere ngithie mukihetwa nyingi muno ndi mutume ngithie ni andu ingi muno na ni ngoda kwira andu ari othe matwiroragira ati ngithie cianyu ni ndicikinyagia kuri andu aya uyu ni mundu ugwitwo Kahuni ari haha James Gikonyo uyu ni mundu ugwitwo Julius Murito ari haha uria ni muini mweru kuma mwena wa Kandara na kuri andu maramumenyaga kuri Kandara fact he mutumia umite kuri UK witagwo Priscilla arajirire ngurehere ngeithi ni wakwanyu aikaraga mwena wa kuria England na akona njurite ya waria iya akona njurite ya waria ni anjirie ngugeithie muno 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 makiria na kuria aratange na wakaritu na omanjirite ndimurehere ngeithi ni andu urame ngucia ni andu moyaine ndahithika na uha hanake na mundu ugwitwo James Gikonyo Joseph Gikonyo au ni radio cenjetie maritwo purple Ada isi jibu adu mahingure account ri getha bondu tariu muturire ni urathie uritohete muno na orotora turaiga ati undu thia gokirituha gokirituha gokirituhaga no ngai ndoe gututeithina maundu mothe ni mekwagira na ngwongerereka undu ri gwagweta uguo ndoraerekeire kugwa andu aria murihaga mbeca na foreign currency please take advantage ya kuriha mbeca as early as now ndora ni kugwa ringi tutiaugaga ndeto icio dithemba na january riu ni kugwa ringi please take advantage ya ugikorwo wikindu urariha guku bururi-ini wa kenya na urihaga na foreign currency please take advantage ya kuriha as early as now tondu ni ugwisuvira kana ni ukwihuthiria murigo munene muno andu aria moi horo igio wa exchange rate mekumenya ati he cost nene muno mundu ahotaga gucoga na njira ya muthemba ucio mwanake ndarakirikirie maundu riu uyu mwanake ni arikitie congratulation na ni ndamukira na muhuko wake wa gwikira indo ciake ni getha riu kiumia giki kingiri Faiza ta turehera muhuko uri hau uguo wa karitu uria akubanga indo ciake akwambiria kumwira ndirutaga wira tutiri tutingithikiriria mundu we ndirutaga wira ndirutaga ta ni ndatugutire guku kuria mwatigira mwanjira ndugute ni urutaga wira ndirutaga wira Faiza kaya akoretwo agigukanjira asa uri augaga ate ndararuta wira ndararuta wira ta hindi we ngimukindiga ri muhuko uyu ri wambiriria kubanga indo ciaku ni getha tugiuka kiumia giki riu ukorwo wina indo wiri ndi na twanyitana na ukiumenyerere naguo ndugake ure ngumenyerera guku mukura tu muhana atia Gikonyo no arahona ni no arahona thina wa no no ni atigitie hanini Gikonyo ndagithondekwo kiu ngihona Niahone niahonete yo karito niahonete niahonete ni atigetie ni atigetie karito uria kahuria njuria tiri uturitie ndungijitikie ni ndungijitikie ni we ndurie karito ka Gikonyo ri bodu uyu ndungiganira nguo icio akwira tu witikira we wi bodu nguo ni nyingi nguo ni nyingi kuwa ugwo ihana ugwo tucoke naguo tuke na munene nene tuke na munene nene uyu ndungiganira itigwo uria uyu ndungiganira nguo niu ndi na nguo itari na bagi ndugacokie sawa ndi na nguo itari na handu ha gwikira ndi uma wa karitu akiurega nduki muhoe ari we muhe riu we akuhoe kiambia wone uyu ni mwega ni matiriria njega Nyorari yune Kahuni. Ni ukuhegu. Uyu no ndi muhe tondu ndungiganira nguo nguo iti nyingi wa Faiza. Tondu na kwoda ri huthagi kota uhe Josi mundu. Faiza. Josi mundu no tare ba Kahuni na ba. Eh he Josi mundu. Ya kone dweku, ni dweku ya ho. Ya ku gutinuka. Ni. Uhe Josi mundu. Josi mundu no tare muhe. Josi mundu ndari muhuko nake Kahuni ni arawenda riu hau guthie atia guhea uyu kabisa uria atakiri bagi
Dari bagi, dari bagi. Oyo do da ke kuira to do na ke aria. Ata na ke. Eh oke are ti e bere ta so kia ta bore he. Ta bore he sha he si he si ta na tu. Ta bonyi. Ke si ru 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 we a e are ti ri guo. No tari bagi. Aya. Oyo ni are da bagi to do yake ni ndu ku muno haha. Na ni muru wa nyukwa. Ni muru wa maitu. Oyo na ke dari muhuko no wa guo si yake. Eh. Le we ri. Uku hudire ithimire ku no ku heo. Oyo, And that's it, my feet. Last Saturday. I like it. I'm going to go to the house. When you're going to go to the house, you're going to go to the house. Na wewe ni mwadhani. Okay. Ndari na uru na nyakoretwa kenda kumenya muhana atya turakimwira muriega. Na ni tukumuhurira thimu tutanarikiriria nigetha mukiaranirie nake. No ari maundu arendaga kumenya. Ni araugaga wa mbere ati ni arenda we anake ake magie na atumia. Anake ake magie na atumia. Magie na atumia. Mweka undu mungienda kuga iguru ari oguo. I'm going to go to the house. Jagano ni kumuha maundu ta mariko. Wa iyu na gutwina ni gutu uriya kuhura thi. Uriya kuhura thi mutwaranirie nake kwaranirie. Kuheranira na riri na maundu maya.
taruha haturi no wana ni kurona ni kurutira kethio turi guku theinie tukihikaneria twi guku theinie I don't know what I'm saying. Maraka kata kiri odugu iyo iyo ni odugu iyo ni odugu ananiria nake uguo na riu mathi akiuga muhikani no nakanyau no nakanyau ne ka ne ka ringirira kali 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 Nĩ ũrahingũria nĩkĩ? Wĩra mũndũ mwĩ ndũgũ?
Na ndumbiriri ni ndakimenyite ngi andu acio me ku majuu ngaithi ciakwa ni ndamukira
ndamukira na ngago na twina muthuri uthi karitu ri ni murata wakwa muno na ndanjiraga maundu mangi na mangi riu uhoro ucio wa kuhurirwo nguo ndanjira uria marihanaga no no tuikaranagia gukuona thayu ngikwira ti ngu ndahuragirwo ni murengiti we ndu ni murengiti na wari umwe murengiti wari umwe ini na ndire ndahurirwo ringi kuma hindi iyo ini na ndikiguite guthii na mbere kaga gucoka na thutha ni njiguite o kuhorerwo ro uguo na mwathani twina arimu guku ni maratutara magatuthomithia na uhoro uria twagirirwo guikara gatarenda kindu ucio na uria twagirirwo gukorwo tugichange twiguku na ngakenera undu ucio ni tondu riu ona mung'aro uria wakanyuaji ni wanjehereire oro waku gucia tupigi ni unjehereire biu na ngatuika mundu mwikindiriku koguo ngaruga kirathimo kiromukinya amen we ni uga ni ne change nginya mung'aro nduri naguo ginya gacohi ana wana wambitie gwita guoya ni njitite guoya umana thina wa muhuko umana thina wa muhuko ni thina wa muhuko no ki ni ndi ndikagia hau gakunie thank you amukira ngatho we ni ukwibanga na njira ingi konerio ni na ndari na handu ha gwikira ngu o wa muiguira tha muikaga nake rumu imwe tikara rumu imwe riu Jose mundu ri we ni uraigua ri kuma uka guku ri ni uraigua muri ni wambie gucokereria hinya ni wambiririe gucokereria hinya na ngaigua ona maundu maria me mundu amba gutiganya muoro uguo he hindi mundu agia na maroto utuku ukonaga maji ukonaga maitu maingi riu wamba gutiga wambire kuona manyoka ndahauga muno nginya ngaigia mateke guku ona ni mbagwa kanjira riu iria tukiriganitie itara kanjira ona ndu wendaga kuga mbu kana ringi kuri ithania magego atikaangamengarigukaa ni atia no riu wanarota ukigwa ithiba kwaga ni kiri maiguru handu ngiriukira uguo riu ngatiruka riu kione ni handu haikurukiriire uguo haria kienda hena vali hana uguo riu ngigwa haria mwatukaini ni kuingira riu na kurungu na hindi wi kiroto-ini ni kiroto-ini ni kuga mbu ngathia guthii ngiritite anga hindi iyo ni ingia guthii uriri tondu ndakorire riu maguru nimo marutirie thi mbere ni iroto fani iroto fani fani no riu ni cithiite cinjehereire kuringana na uria ndirathii ngirikama ni ukorwo ta mugite mangana mbara ndi urarotire kingi fani nie nguthii ngacomokerwo ni nguita inya riu nguikona ici ndikurira ici ni kurwana riu ya mbere ndaminyita uguo ri ngithii ngimenyita kamunuka wega ino ingi ngithii kumenyita ri ndaharukire kanua ka munuka nana nanomaguo kou guku riu ningi ni kurekia no ndigukimenyitite biu riu ningi ni kurekia no na ici ingi no irandugira na guku thutha ningi ngithii kunyita ino ingi ningi ngiharuka oho riu kirore riu kugucanirio ni ngui na ikurumite biu ici ingi ri no cirathii ru reke ngui ndokirire ndarakitwo ni moko riu riria ndamundirie thitima nindarumire riu ngimundia thitima nitondu ndaigua moko ta maa kiari kiroto iroto fani fani yani ona nginya he hindi ingi ndarotete riu ndi ta muti iguru ati muti iguru ndi muti iguru ngiona riu handu ha muti uyu thii muti uyu ungi ati nyambe nyume ni kuhurura ndarigia hari iguru
Na by then ndire ruo ndumugeithie muno na Bishop Kamura. Bishop Kamura. Nyarokito afishi gutugeithia. Oh wow. Na twaika muno na njira njuke ndehere mundu gwito Karito. Karito ni wageithio ni Bishop. Mena kahuni na muini mweru marehere ngeithi ya Bishop James Kamura. Na keni murumiriri munene muno wa mawohoro uyu. Undu wa keri ni atiriri. We waugire kanethiti no. Tondu mukuru ni atuheirie uhoro ucio. Oh, si dagi menya, si dagi menya. Karena di sini memang saya nuwaji hari ini, nuwaji hari itu. Mukroni atau? Nakara gua korone mau diri kari, mau diri kari. Nakara gua mau diri kari. Mukroni atau? Iya, kikonyo. Wei, kamu kikonyo nongga niu mau dutosio. Si dagi mau menya. Niki menya. Dia mulai nyi nomu. Dagi mau menya, taro itu tu siari ni ni duhana muhana muda. Ana mudeo sio gwito mukanethiti ginya kobo gwakwa ithwa na ithire na ini ithire na ini riu kana ko kana nda haira nya ngugi ithire na ini etigo ana kya obetwa tani na ini no ciarithitie kanethiti ehe we ndwe kanethiti we karitu kahuni urige karigwo ni ithe oi oi ithe ni mundu itagwa mukune wa njuke na no igwa tuwa muciarithitie ni we no guciarithitie eh akirwa mudhe oh sawa no ho wi no ho corona we No, aku sokka, no, aku sokka. Tapi aku agak kira aku sokka gua, kaya itu gua. Ini, kaya aku agak kira gidiyeko. Iya, ya? Kaya aku agak kira gidiyeko. Iki sokka, hau, iki sokka, hau nani orang iki sokka ga? Nanti di kan orang muda orang dia di detik itu gua kanedi. Kau tak gidiyeko muda usia aku itu gua kanedi ti? Ya? Kadu aku sokka kuamu kuning. Kau ni kau kata wahiki te. Muda kau ni aku ni biru nak korang gua ni muda di kari. Atiriri mukuru ni atu kanethiti mukuru no ngikararie baba mukuru ni atwiririe atiriri ndu cirangimenya ucio kumuri cioria ucio ugana kumutara ugo muramutara mukamutara maundu
maudu maingi maudu maingi na ne mundu kuririe ucio ni mutumia mukuru muno ri by by the tumitaga by the mukuni oye mukuni kugu wendu ona ndu gacoke kugweta kanethi ni nani ringi akugweta kanethi ti tondu ujiarithetie tari una no ni erigite kuhura thimu guku na ikoya ndoire thimu na mundu akinjira ni tamukanie akinjira ngugide mwire ateki atekithie atekithie nyinuke nyinuke mucie ni uraririe ni kahuni mweri uga tiriri tugithire gwikana thi ti uje ngo mukuru kiri tori wari wetu wake Tamuire ndaraigua. Amire tena ni ni hede damia. Mono ni kara ya dikahida. Tu kona kona luiza ari akiriri. Ni kiriga ni none papa tono we uji ari deki. Ndingimukana ati toro ni umire kuria ni umire kuria ni arutirwo kuria ari mundu muthuri mukuru agitunywa mugunda ndingimukana ni tondu wa gutunywa mugunda no igwa ngugi ndingimukana edia ndingwa ni mugunda ndingimukana ucio mwina ngugene ni kabucu ngugene we etuwe ndiragiuta ngugi we tukuwi ngugi wa karanja Vitako moini mwero moini mwero wow yo gwegwe ta ndumwire ndugwete ogwo the son of the late poor millionaire ndagwete ogwo millionaire ndarega maritwa maumo othe uraga gweta maritwa maku hasa maria akire mwaragweta maria waciarirwo namo ni mwaragweta agu ate araugeta gwo Jose Mudu the son of the late poor millionaire taugo ogwo taugo horosi the son the son of the late poor millionaire maritwa maku ni mamau maritwa maku ni maingi maritwa maingi okay gatire maritwa mangi ngikorona morutiga macio nani ukacoka menyekane tukitwa maritwa tondu ni ngagwitiria maritwa ni ngagwitiria maritwa ni ringenda wikana na mundu itoya uri atago tugiukaga haha tugitwa ni the story ai ni ga tubwitagwo ndui ni distant tubwitagwo ni distant ni garuga mademuite ekiatia auge maritwa make tondu ndingenda gwikara na mundu itoe maritwa make akiuga maritwa make hau hati thina hau uhenanie no ni ukahena maritwa maku handu hari hau na ni mandi ni mandi ti kundu kuraihu mandi tukaga haha auge etagwo Jose Mudu ni mo maritwa make riu ri mwira uria ningi araikanethi ti akoragwo ku rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kanethi ti ũcio ũratuĩkaga nĩ ũgwetaga rĩ ũratuĩkaga nĩ ahurũkire
kana thithi muoyo na nio birwo ningi na riu na tano ni abirwo ringi na riu akoragwa ri muthirikari by the eh akoragwa ri muthirikari riu abi menye riu menye nio ya umenye atiriri umenye atiriri uguo rero ni jimiri uragweto horo wa mundu ukwite urari horo wa mundu ukwite niki ah ona mukuni agekuire I'm going to go to the house. Ah, usio atikina thina. O mutikahe mukoro ma maundu maingitho ni mundu mukuru riu. Mutikaige kuika ati utuingirithira nirie nake ati nginya mukionana nake ni arauga ki. Tarugo tungireki ni gukena ngikena ni tungireki ni gukena angikena. Tikuheana ngiheana maundu ma kuhikania. Ta hindi we ngidarekithio ni gukena kenire. Agicoka kuigwa ni thanyitwo I. Ni maithori aitaga. I'm going to go to the house. Thimu ira wahutiririe iko.
Ici, nous sommes à Moïne Mouero. Ni natarwo. Na niĩ ndĩrĩre gaka. Ni wĩrĩre kau.
tukinyite tugayane tuliyane nawe tuhore unaga niko tukwamba kuria kare kamwaki kanini kamwaki kau noge kugayano Kau tu kau ada kasut di kau gaya ada? Aku kau gaya, eh, tu tiku apa kau gaya? Kaya berdua, eh. Atelieri, asa desiau. Desiau kau. Kau berdua orang golok tu tatu. Kau leher odeh hei ruah, sana kau hasaga. Rumah hau. Nono udah tidak aku dah kira siak kau. Siapa siak ye? We akhir odeh kau tali itu. Rumah hau tu kau tabule. Eh? Kau dah kau, mulia kau dah kau. Yo kau ikan ini. Kau ikan aku tiup dokur rumah. Dokur rumah. Kalau mah. Eh? Aku rasa pun hati dewi lah. Ah, so, ah, uka, uka, dah aku dah kira siak kuah. Yo kau ikan leha, yo kau ikan leha, kau ikan leha di kuruba. Oka. Koro ha ha. Dokino mie ni tamu. Ya pada siapa sih hari itu mulai. Oke kira ha kalito. Ini semua orang kah kiri mai. Dakare dia siapa mana? Di toka mui guru ma. Nume kamu eh. Asa tiga. Oya kahaya rajibi. Oyo. Ni kahaya nak kamu eh. Dokira kaya jimiaru me kamu eh. Jimiaru ma. Dirometer. Dirometer. Nyaunya kuah. Neke eu. Dirometer. Tapi kira raga kau. Tua betul ya isi. Johor. Isi dua kira apa isi? Tua betul kira dia sih. Ugo wewe ni damu he siako no siako ndare na kuneana. Rauga njoe kaliko. Mhm. Isi ni siako ni uria. Isi ku uria. Isi siako. Ona kamwe. Leo ji mire. Eh no tuthiete wega. Thank you. Na ni drake ni mun progress ile mwiku ni uria mukoreto mukiruta wira. Ona gutuonia project ni ndake na project ya mutumio ile raruta mabeti kuruta wira customers yo yenyewe amaka igari promotor ni kuo andu matiganite kaguga uyu guku ukwona kare gutware na nyuki he kundu kutatu ndrede gutware na nyuki wone project iria ciekuo na gutware konza wone ndwirigite konza wone na kuneki turekanga kuo ni ngwenda gutwara kuria cio Kimau na ngutware Kitengera wambe wonange project ciaku rĩrĩa ũkuoneka ũnjĩra ũtangĩbanga ĩruti ĩyo tũthiĩ na ũguo nĩ thikũ ithano njuge he andũ ndĩkuoneka ũndũ nĩ ũndũ wa maĩ nĩmanji njuge rĩu nĩ maĩ rĩu ũnjeherie thikũ cigarora thikũ ithatũ ũguo nĩ wĩra wakwa no gũkĩũyũ ngagĩtwarwo mũndũ ndangĩkĩinũka kwĩna maĩ mũndũ ndangĩkĩinũka kwĩna maĩ agagĩthiũrũrũka ũguo rĩu hena mũtumia rĩu karĩa kangenirie mũno rĩ nĩ mũthuri agakorwo na mũtumia ũngĩ agakorwo na mũtumia rumu akorwo na mũtumia rumu rĩ akerwo atĩrĩrĩ akaiga nĩ manji nĩmemureta rathikĩrĩria atĩ agakorwo na mũtumia rumu irũmũka akamwĩra nĩ manji nĩ maĩ onoĩ no maĩ mamũrehe onoĩ akauga no maĩ Ana mwana kio gwitu gikonyo ni aria kuria. Ee. Gikonyo ni aria nguku. Ni. Aramiunaga kumiunaga. Ee. Ee. Undare ya ngima. Undare ya ngima. Ari atwaru. Ari atwaru. Na tu aratindikana. Kamwaki kaigana atia. Mwaki ni kega. Ukugaga no mekare. Ukugaga no mekare. Ndia koroma. Ndia koroma. Eh. Ndukire. Oh, uyo kelome. Wakiria andu aria ngi haha. Eh. Uragiria. Uragiria andu aria. Eh. Sasa. Ndi roru. Na ithe twi haha kari tore. Gerardi ndobe kabwe. Mhm.
Kero be oroka bwetu. Okire ogi. Kana ni gyerere. Eh. Ni kare ko gwa ogo. Tu ta broki wega. Ndi ndo ya drama ya koruba. Eh we mokuninira. Ndo ama okuninira. Ama okuninira. Rewe project cia yujibiro irathi rabere. No irathi na mbere. Na prati dikara nacio. Eh. Ngwiraga uhoro wa mwako ti muhuthu wonete mundu guguteithiriria mutwarane rugendo ru twambaniriria na ki tena project turara unchi cigana na mweri uyu citiganite na ciona cio turenda gutindikana nacio muno turara unchi project kuria gwitagwo rungai kuria rungai kwina twina project igiri tukorwo tukira unchi ehe turara unchi re project kuria Nakuru turara unchi re project kuria gugwitwo Dandora turara unchi project igiri tukorwo mwana wa Juja tondu turageria gutigira ni twateithiriria andu aitu mahuthirwo ni uhoro wigi wa mwako wonete handu urari ho kahora no ukegiira mucii ora rugendo rutingiri kira ora rugendo rutingiri kira haha aige bange turaiga mundu ni hinda ria kwibanga na by the muthuri uri wa kuria ka sukari ni arenda uke tumuhandire ova muciĩ wake na maybe ni wega mwirori ekirirwo mundu ucio nigetha tumuone. Hello guys, have you ever heard of Prometor Limited? I have one thing or maybe two things that I can mention about Prometor that may help you, especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Prometor. I have evidence and I can attest to Prometor services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for him. I met and heard these people through Ngugi wa Karanja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Prometor. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you're going to rebuild hope and trust. Ndi uyu niwe ndigurikana tugithie gitomboya ini kia muthuri uyu gitomboya ini kwari kuru muno by the way twenjire kuma ta fiti ta ikumi na thi kuruta nigetha twe excavate tondu kwari swamp tugiita tiri muingi muno kuna marori na ki tugiita muingi muno tugicoka tugikira handiko na niyo riu nige hindi iyo nitucokete twekire backfield nini muno nigetha ciuma ciambate riu hau ndungiciria hari swamp ungithii uhoni uria hahana na nitorenda kumwikira nginyagia cabros kuu gwake nja riu ngiona uria hahana riu ni handu heigite ta mucii kuu gwake gwaturite gwikitio giko andu hau nio mathiaga kudampu indo mauyo ungi magaikara na niwega wira murori
atiriri ati muthuri ucio araiga wega ati atuonire oro haha o tukira andu ingora ya county wabiririe mwako na noguo na riu nyumba yake turathi kumihingura riwe na muci wa o tukira andu oro uguo kahoro ro haho uguo riwe na muci wa make wa mamilioni ma besa na noguo thethire 30% tugikinyukia rugendo ruru ngitukiga twabiririe na muci ne ready ne available ya kwabiririe kuhuthira muci riri okite riu Kenya ri riu ndari fatarate guthia ati gwethera kuria kungia guthia gukoma acha kana ati ati athiage mukawa huthagire besha nyingi acha riu maundu macio mothe noguo niguo turathi tukiraga andu we na kiea no higure construction account abiriria gucevwo pole pole andu ingi mana tuigwa tukiariria hana ni twaritie kahinda kanene muno tukaria tukaria tuhurire thimu wona watuhurira thimu twabiririe rugendo ru twabiririe gutwarana nawe nijugwete mukigweta horo wigie cabros maitoro maiganona hihi cabros ri mwikagira mundu ikoragwo i party ya quotation ya gwaka nyumba nigetha mwikire mundu cabro ikoragwo i extra no gutarana tutaranaga na mundu kauga atiriri ndungikiuma nyumba thako gathie kuranga tiri ni ukwenda guthondeka compound yo kidogo ri tukamwikirira cabros guthiururukiria nyumba iyo tukamwikirira na tukamwikira bit of gardening nega kostiga tarikanene uringithanitie na besha iria cia huthika guthondeka mucio yo nega kostiga tarikanini tugaguthondekera cabros nigetha riri ungiko wina ageni ri kana uko wina nduri ndukubatara ati guthie kuranga kuria ukauma gwaku gathie kuranga ndoroini gwacoka ndoroini uthondekete yo so na kuate BQ yakwa ri bit of quantity yakwa ni ikurani ati ni mukunjikira rugiri ni mukunjogondeda kihingo ni ndeda kingo kihana nyumba yakwa ndende korwe hana uguo ndoka gwa promito everything is sorted ni wona wauga udrenda ni mujikirira indo ciothe to nyumba mujikirira indo ciothe tugwikira hau nginyagia mundu kwenda ru perimeter wall tugwikira hau mundu kwenda cabro wax tugwikira hau uguo mundu kwenda kaundu kangi kuria andu mendaga nginyagia water tower cia kuhundi mai tugwikire maundu mothe we search that we no macabi ugekata ukoya then kumania na hau ri tukinyukie yes na turia mundu okuhingura construction account okuhingura construction account na niyo njira huthu muno utuhurire thimu 0729506506 0729506506 wona watuhurira thimu utwire ni wenda kuhingura account ni tuguteithiriria makinya macio mangi gutiri kindu kiheaga joy ta kuona mwaka uraremereire kana mundu uturiteririe gwaka na ndangirahotire gwaka ngona tukiambiriria mwaka ucio tugithie na mbere kana ngona riu tukiaririria uhoro wa kumunengera macabi na nyumba yake nothing gives me joy togu tondu ni fulfillment nene muno ya kuona eventually riu dream anake ni mathio the othe mahuna niguo mana kene ma no ake ni matukitie u kana mukuru ri okira gathia na no gucomoka ni maho rwezi ati ro ri ngurari ora ora ke aura ri busabari ri wathira but Josmodo is doing very well and he improved wega muno na athi na mbere na guthakara na kwagira uyu riu na gicokereria kuria kirangari au kari mundu riu ni gucirekereria nyimbo gucirekereria gucirekereria atari na itheru ru mwana ka rekondera guku ambe athi record room tu no raru ngiuma ni wandikite ruo ngira kurekondi na ndiro wabiriirie okay ni rwa mataro kana ni rwa muthungutho kana ni rwega muno to no rwa kikoso ku ni ukora wi muhonoku ngawo de mwana ku ni ru olu de ona nini kuhonoka bi ya hili ya tere mugire eka dai hoy ari muhitha ni mwega kada ya nyikiri oga ni muno guko nani ndingi meninira tukare muhitha ni mwega ora kiuria kiria tunda gukuririe atiri ni wega ni mutwarire kuhonoka mundu honokete nuthu na mundu honokete ngurani ya mundu honokete fiu no honokete nuthu niki riu no me ahe mundu uga ni muhonoku kuga na kanua no kwendaga ukahonoka na ugakurwo biu ri ta riu nome riu to niä ta ndihahonokete nuthu riu ningukorwo ndi complete rwimbo riraruina atä rä rä nä ngå ruina guko kä mwe ta reke ngå e karugano kanini ta reke ngå e karugano kanini kamå tå rä re å rä a ndä ratå raga
kamutorera ura deraturaga deraturaga siara inesia mauti ngayara igua tha arokara ndutaku udera kuruima wow hey, that's a good song. Ni ngai urakutire kiara ini na rakuiguira tha kya mauti na ni arajiguira tha. Thank you so much, Jimmy. Thank you. Ugo horo negeda turikiririe. Chokya gatho muno. Ora tafanya negethirire. Nethirire. Na ndirona makenie. Imaji. Ageni era tuguceririe. Wa bebe bora baji. Ege trage ka. Toiroke, atiroke kara, ageni tondu bagithie ke itoiroke. Adia bo nduracoka. Na maugire kwa. Matigeria mauga kanyaure karingireire. Na bukurora tutiraikaria. Oreo ngiaroria neire tu atuoneire. Tiriri tu atuoneria ati tuguthi tubahiketi. Ya kare kugati kage gaciara ri. Era de. Pero cari increíble. No corre a querer la duda ahí. Thank you very much. Mucho quería gado mono. Prince wewe na kea wena broti yaku na neutrality okiruko kenda gwaka kiwanja. Wetikira gutuhurira thimu hingure construction account. Utonye kiwanja giaku twira mwako waku. Akondo na besa ciothe wabiriria go save that percent yo pore pore. Akono hote kuona that percent wikira nigetha twabiriria mwako waku. Tukwehererie hazo zishia mwako wothe na nigetha tukuhe muci waku utuike ready. Kaiwa moya murathime na mweke wega mugie na kiumia kiega na mutuike akurathimo kure wothe muko mukiruta wira. Murimie gukuma na ngai utuika wa kumumenyerera muno muno makeria kuma kwa Promito tumwire asante sana and we wish you the very best. Asante sana. Thank you to hoere ni tuhoyaga tukirikiririo gituhoere tuthie ni mukuhoithia ni muini mweru negatha turikiririe ngai tha witu ni undu wa thacia kuno tugi wa mugu Jesu Kristo ni toka mbere yaku mbere ya gitegi yaku kya unene muthamaki ngai wa Israeli ya daririria hwaini ngai wa Israeli tugigucokeria ngatho muthamaki ngai wa moyo ni undu wa gututithia na thayu na mihumu yaku watuhe muthamaki ngai wa moyo ni utuhete gia kuria gia kunywa gia kwihumba muthamaki na ukagitira mireito igakorwo itari na mirimu ngai wa gutura turai kuhoya muthamaki uthi na mbere na ututuga na uthi na mbere gututongoragia muthamaki ni ndirahoya ni undu athuri aya muthamaki ngai wa Israeli matukire agutunyita oro uguo muthamaki handu turite muthamaki na matuka agutuoneria njira reke turumirire njira iyo muthamaki ngai watha nawe umahege hinya na ukamwamiriria muthamaki na nigetha hindi ya muthamaki ngai wa Israeli gwakinya muthamaki ni tukarikiriria no twagucokeria ngatho na tukwambararia matongoria na njira ciaku ciatha magitira muthamaki ngai wa muoyo mici yao muthamaki migitire muthamaki ngai wa Israeli ona kura guothe muthamaki mathiaga kwirutira wira na moko mao ikaraga wi mwagitiri Jehova ngai watha na thiini wa ritwa riaku itheru ndagandetikia. Amen. Amen. Thank you. Ukauga uge horo tukuragia uthire ku ukaugia horo haha ukaugia horo tukagitona ni arega kunjiga kunjiganira kunjiganira nguo gwikira I riu mukanjukira nengi na tukire nengi na nanene yuke ngine yuke ngine na nene ni yuke watwara ku irio ni ndaria danina mundu da hafa nitawa mundu akiria no atahike have anything ni dwi ku hafa nita muna mathakame mundu akiria nogo ko haventa ko haventi ni atia inywe omukwanda na mutigwa da tene ko handu gakwa haventa mundu dokaga na kindu takiu mundu ni guikara ikaraga gukana na kio kana tigwa buda ko haventi ni ki tondu ru uyu urarehera uramu haventa urake mu haventa ni kina ni wa murehera tikaba wikare tikaba wikare ni tikaba ko haventi ni gurani tikaba wikare ta komure tikaba wikare ta komure ko haventi ni ki ni tukana haventi ringi iri sigioka sioka ko haventi ni ki terajimi ni ki Leuwe bagi ni arega kuiganira nguo ko have abotige bobenya usokye suwe abotige twani na turikani na buda bagi ni arega kuiganira nguo yako ni ndi na nguo nyingi atakire gukurehina ni gukureheire ndware gukureheire ni arega kuiganira nguo ndi na nguo nyingi kugu ugiuka ugiuka uke na yana ni heiro muini mweru bagi kana ne nane nai eh no yukire nene eh ni yukire nane ne ya sahira rogiri uyu ni ndu ni ahurura ngemitino yothe
Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promiso Limited, and today we are here in Kitengela, Kajiado County, coming to check the progress of one of our houses that we are building here. And I can attest that today we are at 99% into this project, and the remaining 1% will be able to complete it in the next 7 days. So behind me is a 3-bedroom, all and suit, flat roof mansionette house, which has very good and very high exuquant finishing inside. I can say that today, whatever that is left with, the 1% involves doing finishing up on the exterior finishes, finishing up on the interior finishes, and also doing some cleaning up and also landscaping, also which involves like coming up with a boundary wall. And I promise you that in the next 1 week we'll be done with that, and we'll be handing over this house to our new homeowner. This house is giving goals, as you've seen in the previous clips, and you can attest that a lot of work has been done. The team has been working tirelessly on this project, and they put on their best foot forward in ensuring that this dream house is coming into a reality. All you need to do is to give us a call on 0729-506-506 so that we open an account for you. We'll be able to ask you to deposit 30% of the total cost of the construction. We finance you the 70% and we give you this dream house. Don't be left out. Join the wagon of building our dream homes and bringing them into reality. Our offices are located along Loiter Street, Pension Towers, Mezzanine 2. Don't be left out, and I hope to see you in your sights.